Atĩ ithuĩ tũrenda watho ũgarũrwo kana itua rĩa rĩatuirwo nĩ Supreme Court rĩgarũrwo. Rĩgarũranio na rĩtuo ũndũ ũngĩ. Tondũ mũingĩ wĩtĩkĩtie atĩ rĩu nĩ ũraheirwo rũtha nĩ igoti rĩa Supreme wa kũhikania hũra ũmwe. Haya, ũguo bũrũri nĩguo wa andũ Kenya, moire itua rĩu. Bũrũri wa Kenya ũthondeketwo kana kĩrĩa kĩnyitithanagia a Kenya nĩ mĩtugo mĩega. Values. Morals. Founded and as well as religious values and beliefs which should be respected. Yes, he mũndũ ũmwe ndĩguire akĩaria kaũndũ na karanyingĩra mũno ngoro-inĩ. Aroririe atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ, mũndũ aumaga kũ? Nĩ gũciarwo aciaragwo. Good, no now Nĩ mũndũrũme na mũtumia. Good. Rĩu tondũ mũndũrũme nĩ erwo ahikie mũndũrũme rĩ, na mũtumia nĩ erwo ahikie mũtumia rĩ, mũndũ githĩ ndagĩthira? Haya, tareke nĩ rũrĩrĩ nĩ kuga Mũndũ ndathira tondũ mũndũ aciaragwo nĩ andũ erĩ. Ngai nĩ aheanire hinya ũcio. Na ndĩrarigwo nĩkĩ kĩratũma athũngũ makorwo magĩtindĩkĩrĩria ũhoro ũyũ. Ona niĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũcio ũndigithagia. Ora athũngũ angĩkorwo nĩo mokire na ũkristiano na magĩtwĩra ũkristiano nĩ mwega rĩ, Rĩu ningĩ macoke ningĩ moke matwĩre kũhikia arũme kwa arũme, nona handũ hau nĩ ona nĩtũranjia kũmacuku. Gũtuĩka nĩ ngwĩrwo atĩrĩrĩ, ona mbere ya mũthũngũ okĩte nĩ kwarĩ mũtugo ũyũ, no andũ magaragaragio anga na mwatũ. Wahũra ũmwe Mũngĩonirwo. mwaneagwo mĩtĩ, mũkahũrana nginya mũgakua. Nginya ũrĩa ũgakua mbere ya ũrĩa ũcio ũngĩ. Ũngĩ agacoka akoragwo. No nĩ harĩ hihi no anga mũndũ ũmwe harĩ andũ 1 million ĩ tene wa tene mbere ya mũthũngũ. No mũthũngũ nĩ ũrakĩrĩria ndeto ĩno mũno, na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ahikia mũtumia rĩ, na mũndũrũme ahikia mũndũrũme rĩ, mũndũ nĩ gũthira egũthira, agagĩciarwo nũ? Nĩ kũratuĩka Mũndũ. atĩrĩrĩ, tiga ũguo, wa mbere nĩ kuna watho kama ũngĩnyitwo kana andũ mangĩnyitwo arũme erĩ, wa mbere Nĩ munĩte watho. It remains illegal in Kenya. Yes, watho wa bũrũri nĩ ũrarega Njoroge nginya kĩhiko kana ngwatanĩro kana thiriti. Imagine atĩ Njoroge na Kamau nĩ mũthuri na mũtumia. Ona mbica ĩyo nĩ ũrarekia. Ah. Ona ndagĩkĩmĩciria, it is not making any sense. Atĩ rĩu hwaĩ-inĩ ngũragia kana nĩ Atĩ rĩu nĩ ngũkinya tene ngũrugagĩre. Nĩ ndoka nyũmba. Coke ũngore njohete gaskati. Ĩhĩ ĩhĩ, Njoroge, tiga tiga mĩario ĩyo. Na tũskati tũrĩa tũinaga na ciana twĩtagwo tũinaga ballet dance, kona mũndũrũme mũgima egũthĩte kau gatutu dress. Kanitha wa Catholic nĩ ũratũria tũrĩ ta Kenya tũikare twĩ maitho na tũregane na ũndũ o wothe ũrarehwo wa kũthũkia family, wa gũthũkia ũrĩa tũĩ na ũrĩa tũmenyerete, wa kũregana na ũrĩa Ngai athanire. Ũngĩenda rĩ, tondũ tuge ona tũkiuga ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ wrong ĩ, tũgĩthiĩ kwĩ nyamũ, nyamũ ndũrĩ hĩndĩ ũkona ndegwa ĩkĩhaica ndegwa, ndũrĩ. Ĩ gũtirĩ ĩ. Gũtirĩ, you itiĩkaga will never ũguo. see it. Ĩ, na Na ũmenye nyamũ itigĩthomete. Ĩ, na ũrikane tuyonea kiugo kĩu kĩgwe ĩ, ndũngĩona nyamũ na nyamũ. Ndĩrakũririe atĩrĩrĩ, na ndĩraiga na waganu, ndĩraiga ũrĩa kũrĩ. I will tell you, nĩ tũragemia maũndũ mũno nginya tũkanjia kuonania ũguo kũreka tarĩ guo tarĩ kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. Ta rĩu atĩ gũkũ Nairobi nĩ ũkũmakora manyitanĩte, nĩ ũkũigua atĩ me irabu ciao, anga me ngari ciao, anga me ũrĩa maikaraga, na tũgakira tũkamerorera. He kĩndũ Atĩ ũgũkora mũndũ barabara street Nairobi, mũndũrũme na mũndũrũme manyitaine, no kauga atĩ nĩ haki yao. He handũ hangĩ hena thĩna. Anake aitũ nĩ kũrikurutwo mararikurutwo. Warikurutwo kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩu rĩ, ũgathiĩ ũgakora andũ arĩa wĩciragia nĩ role model nao mekũ. Me kũu makinyĩte kuo tene, nĩ ta ũngoma ũingĩrĩte. Ũkanjia kuona ta wĩ kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire. It is very Ngacoka wrong. ngerwo nĩ ng'ania wa ng'ania atĩrĩrĩ, mbeca nĩ irahũthĩka mũno maũndũ-inĩ maya, Ũrathiĩ tondũ atĩ nĩ andũ ũkaheo makoragwo mbia. na mbia mũno. Ndaigua atĩ ona mbeca nyingĩ nĩ ima rũraya, atĩ angĩkorwo Kamau nĩ watuĩka wao Hey. na ndũrĩ wĩra, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ũramba kũheo nĩ kawĩra, ũkamba ũkaigĩrwo ka boutique. Kana yani ũgakorwo rĩu wĩ financially stable na nĩ wanjia gũikara maica marĩa meriragĩrio nĩ rika rĩnini, nĩgetha akũria atĩrĩrĩ, ĩ karĩ kĩ ũrekire, nawe ũkamwĩra. No ũngĩenda kũmenya mũndũrũme wa mũtugo ũyũ rĩ, tarora nginya mwarĩrie na mĩtugo. Na mwĩhumbĩre. He ũndũ na mwĩhumbĩre, ũkona mũndũ ũcio atherete ĩgũthera mũno. Mũndũrũme nĩ abatiĩ gũkorwo na gĩko hanini. Mũndũrũme nĩ kũnunga gathigino kĩdogo. Ĩni gathigino kau nĩko mũndũrũme. Ũrona mũndũ atherete chwa, njara ici nĩ hake anga ciĩkĩrĩtwo Tau nĩ ũngĩndora njara icio atĩ nĩ rekwo filing na ũkona clear. Ona Na agĩthiĩ ndĩrĩ ũru, tũtigathũkĩria andũ wĩra, no ũhoro wa ũtumia mũingĩ harĩ mũndũrũme rĩ, ti mwega. Akĩrĩa irio nĩ gũcagũrania, no I need Mũndũrũme nĩ ngima na kanyama, ũgathiĩ ũkera mũndũ, thondekera ngima na kanyama. Ĩna gũthambio moko kĩraĩ-inĩ ũkarĩa ngima. Reke tũcoke harĩa tuone. Ah, kate Kanitha arauga atĩrĩrĩ, we therefore remind the government Nĩ tũkũririkania thirikari of its constitutional responsibility atĩ ĩna wĩra gĩgatiba and moral obligation na kĩmĩtugo. To safeguard and protect the family against the LGBTQ ideology and other threats. Kũhonokia na kũgitĩra family kumana na ũgwati ũrĩa ũmĩkũrĩire maitho kuma kũrĩ andũ a hũra ũmwe. Kanitha ĩgacoka ĩkera andũ arĩa mareciria ũguo, like minded people and institutions and organizations, to join their bid to have the ruling overturned. Andũ arĩa mareganĩte na maũndũ ma hũra ũmwe nao makerwo manyitane, mũrĩ ikundi, mũrĩ makambuni, mũrĩ ũrĩa mũkoragwo, mũnyitane mũregane na itua rĩrĩ rĩcenjio. Kanitha nĩ ĩrenda kũrũmia ũhoro wa mũciĩ tarĩ guo unity, tarĩ guo basic. Yes, ona bũrũri ũkĩanjagia mũciĩ, bũrũri ũgĩakagwo nĩ mũciĩ. Na mũciĩ ũkorwo na mũthuri na mũtumia na ciana, ti athuri erĩ. Ti athuri erĩ, Njoroge. Ti Rĩu atumia arũme erĩ. Arũme maracindana rĩu na Wambui. Ĩĩ, rĩu Yeah, Wambui rĩu Wambui ndaretigĩra mũtumia ũngĩ nĩwe ũkũmũtumia Rĩu mũthuri. aretigĩra kata. Rĩu reke ngĩkwĩre harĩa hakĩrĩ hangĩhana gathĩna ũrĩa mũthuri araigaga atĩrĩrĩ, atĩ watũma mwanake waku college, ũkamwĩra ndegũtinda ũkĩmũhe pocket nyingĩ, ũkũhe mũirĩtu pocket nyingĩ, ona mwana wa kahĩĩ rĩu mwanake ũcio Nĩ arorwo. nĩaheo pocket, ndagathiĩ kũhenererio, ndagathiĩ. Arabu rĩ, twĩrage anake aitũ na tũmatũgĩrie mũno nĩgetha matigathiĩ kwendwo nakũ. Na kũu nĩũĩ nĩũĩ family nĩ kĩ kũringana na kanitha haha, family na thengio statement ĩno ya kanitha ĩrauga family is an image of God's love to humanity. Nona family ta rĩu ũguo tũkuonaga Njoroge na mũtumia waku na twana, rĩrĩa twakuona ũguo, ĩyo nĩ image of God's love. Wendo wa Ngai ũrĩa mũnene biũ tũwonaga mũciĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa hena wendo wa kĩhiko. One. Na kĩhiko nĩ kĩa mũthuri na mũtumia. Ti ndegwa na ndegwa. Aca, ti mbũrũti na mbũrũti, nĩ mbũrũti na nati. Very good. Na ũguo nĩguo kũmbĩtwo. Na ndakwĩra ũthiĩ ũrore nginya Tũtiga gwĩka nyamũ-inĩ. Maũndũ haramu. Tũthiĩ ũrore nginya kĩ? Nyamũ. Nyamũ-inĩ, na nyamũ itikĩrĩ thomu, nyamũ itigĩthomaga kĩrĩkanĩro. Na tondũ nĩ ndĩcionaga imwe harĩa kĩrigiti, magui makoragwo ho rĩ, niĩ ndindakora ngui ya njamba na ya njamba. But it's true, ndĩrirwo atĩrĩrĩ, tũreka atĩrĩrĩ, tũcokete kwĩrwo atĩrĩrĩ, na it is very true atĩ nĩ tũrarega kũgweta ciugo ũrĩa ciagĩrĩire. Tũngĩgweta ũhũro ũmwe wega nĩ atĩa na Gĩkũyũ nĩguo ũngĩmenya nĩ gĩko na nĩ magigi na nĩ kĩndũ gĩtagĩrĩire nginya kwarĩrĩrio? Thengio, Njoroge, nĩ twanyita na nĩ twaregana na hũra ũmwe na nĩ twaukũmithia hũra ũmwe.